Mocarĩ-inĩ ya Yunivasĩtĩ ya Kenyatta nĩkuo nyũmba na arata a Doreen Karĩmi magũcemanĩtie makĩenda kũmenya nĩkĩĩ kĩarĩire mwana wao. Na magũkĩte meharĩirie gũkua mwĩrĩ wa mwana wao mbere ya mathiko mũthĩ wa Jumamothi. No ĩndĩ itanya rĩao rĩtinakinyanĩra. I felt that it's good that we could postpone the autopsy up tomorrow, that we can have the homicide team from the DCI and the crime scene officer, so that now when you do the autopsy, everything is captured. Karemi akuire na njĩra ya kĩriga arĩ bũrũri-inĩ wa Jordan kũrĩa athiĩte gũcaria wĩra. Itanya rĩake rĩrĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre wake ona wa aciari ake. No ĩndĩ ũguo tiguo kũrĩ, nĩ amu Karemi aracokire gũkũ bũrũri-inĩ arĩ ithandũkũ. Sasa huyo mtoto alikuwa anapenda shule sana, kwa vile hawana wazazi wake hawana nguvu ya kumpeleka huko, akasema tu wasa aende huko atafute pesa akuye ajipeleke huko college. Aciari a Karemi maroiga akoretwo akĩmahũrĩra thimũ na kũmera mathĩna maingĩ marĩa arageragĩra mũciĩ-inĩ ũrĩa arandĩkĩtwo. Nikamuuliza, akaniambia Karemi ako kwa kazi, huyo anasema ako jela ni uongo. Tukakaa tu tukipigiwa simu ni wale wako jela na Karemi, wakatuambia tu Karemi ako mgonjwa sana. No thutha wa kahinda matiacokire kwaranĩria rĩngĩ na nĩrĩo macokire kwamũkĩra thimũ ya kĩeha ĩgiĩ mwana wao. Akamwambia, umejua huyu mtu wa umejua huyu msichana ameitwa Doris Karemi? Akamwambia ndio, hiyo ni sister yangu. Akamwambia hiyo msichana amekuwa mgonjwa sana, ameletwa hapa hospitali Jordan, na yeye ajui saa hii hayaongei. Na mũndũ wa wendi mwega akĩmateithĩrĩria nginyagia mwĩrĩ wa Karemi ũgĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Kuwa na yeye class moja hakuwa mtu mbaya venye alikuwa, yani hata ungiuliza mwenye alikuwa anatufunza, alikuwa msichana mzuri, alikuwa hardworking, alikuwa ana play hata vizuri kwa kila hata kwa activities. Ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ iroiga atĩ nĩ ikwambĩka ũthuthuria nĩ tondũ ciĩko cia kũhahama aruti wĩra nĩ cingĩhĩte makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ.